Igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100 rĩrĩa thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũngania wa igoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA yugĩte ĩkũngania kũrĩ onjoria anini gũkũ bũrũri-inĩ ti rĩa kũhinyĩrĩria kana kũraga biacara ciao. Ũhoro nĩ kũringana na President Uhuru Kenyatta akĩaria thingira-inĩ wa iregi mũthenya wa ũmũthĩ. Makĩria ya ũguo augĩte ũngania ũyũ wa igoti ũngĩaga gũthiĩ ũrĩa thirikari ĩratanyĩte, thirikari nĩ ĩharĩirie kwaranĩria na onjoria aya. Watho wa ũrĩhi wa igoti rĩrĩ wanjĩrĩirie kũrutithio wĩra tarĩki 1 mweri ũyũ wa Januari na marĩhi ma mbere makonganio tarĩki 20 mweri tũrorete wa kerĩ. Rĩkũrĩhio onjoria arĩa mathondekaga ciringi mirioni 5 gũthiĩ na thĩ o mwaka. Nĩguo kũrĩha igoti rĩrĩ no nginya mwonjoria eyandĩkithie rũrenda-inĩ rwa KRA. Thirikari ĩtanyĩte kũngania igoti makĩria tondũ KRA ndĩkoretwo ĩkĩhingia itanya rĩayo rĩa ũngania wa igoti. No ti onjoria othe maramũkĩra igoti rĩrĩ na ngoro ĩmwe. Rĩu ndĩigua rũgano nawe ũhoro wa igoti rĩa Wanjikũ kũrĩha igoti na no tũrĩhaga mangĩ na biacara nĩ yagĩthire thĩ. Rĩu tũgũkiumĩrĩra kũ? Tondũ tarua no tũra expectaga nĩ tũkũthũkũmanga na December economy andũ engĩ kamaraka arĩa mena maroni kwa maravinga mawĩra. Rĩu thirikari ga tax mwananchi rĩngĩ no ĩgwire biacara itikarutwo rĩngĩ. Kũringana na niĩ ndĩramenya wega ũrĩa maratabarire tondũ ithuĩ tũtiriũĩ na tũtirĩ tũraheo ũrĩa tu no mokire matũthomithie amu ithuĩ tũtiũĩ. President Kenyatta ona kũhana ũguo augĩte ũngania wa igoti rĩrĩ ti njĩra ya kũhinyĩrĩria onjoria na njĩra oro yothe. These are our people, we don't want and we don't intend to harm them. But I believe that as we continue to engage, if we need to change here a little bit there, we will do it through a process of engagement. But ultimately, we are trying to simplify the payment of tax. Na nĩmbĩgwĩte ũhoro wa tax ĩyo na ngona ĩ sawa tondũ no nginya tũgerie kũrani thirikari yetu na njĩra ciothe iria ingĩbata gũtũteithia na tũkeyonera mbia. Ũguo nĩ ndĩrona ĩ njoku nona ĩ sawa. Watho wa gwĩtĩkĩria KRA kũngania igoti rĩrĩ wekĩrirwo kĩrore nĩ President Kenyatta mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku wa 2019. And if indeed we do reach to a stage where we feel that we need to change, we will do it. As I've always said, I am a president who is most open to hear opinions, to hear, if we think we need to change it, tutaongea na tutakubaliana na tutasema okay, tuende namna hii. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa marĩhaga igoti na njĩra nene nĩ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra maobici-inĩ, na thirikari ĩrenda gũtambia ũrĩhi wa magoti kũrĩ andũ othe gũkũ bũrũri-inĩ. Haya, thutha wa riboti rĩu tũke mũkĩra ũngĩ nĩgetha tũtaũkĩrwo igũrũ rĩa igoti rĩrĩ. Mbere ya twanjĩrĩirie igoti rĩrĩ rĩgũkorwo rĩkĩrĩhwo nĩ onjoria arĩa mathondekaga mũigana wa ciringi mirioni 5 harĩ mwaka ũmwe gũikũrũka. Aya nĩ onjoria arĩa nini, endia a mĩarĩro, arĩa makeraga mboga na kwendia kũndũ gũtiganĩte, arĩa makoragwo makĩendia indo nini ta thogithi na indo ingĩ itiganĩte ta icio. Tũtaũkĩrwo nĩgetha tũmenye igoti rĩrĩ wa mbere rĩanjĩrĩirie rĩ gũkũ bũrũri-inĩ. No mbere ya tũgĩkinyĩte hau ririkana rũhonge rwa KRA nĩruo rũhetwo wĩra wa kũngania igoti gũkũ bũrũri-inĩ. Twanjĩrĩrie na kũrora ũrĩa ũngania wa igoti ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kana rũhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩũngania igoti na njĩra ĩtariĩ atĩa. Mwaka wa 2018 rũhonge rũrũ rwa KRA rũnganirie mũigana wa ciringi trilioni 1 gaturumo 3 kana trilioni 1 na bilioni 340 gũkũ bũrũri-inĩ. Itanya rĩa ũrĩa kũngania igoti mwaka ũcio wa 2018 rĩarĩ mũigana wa ciringi trilioni 1 gaturumo 69. Ũguo nĩ kuga KRA ndĩakorirwo ĩkĩhota kũngania mbeca kũringana na ũrĩa matanyĩte. Nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩũngania mũigana wa ciringi bilioni 350. Ũcio nĩ mwaka wa 2018. Keturore mwaka mũhĩtũku wa 2019 rũhonge rũrũ rwa KRA rwatanyĩte kũngania mũigana wa ciringi trilioni 1 gaturumo 4. No itanya rĩao rĩarĩ mũigana wa ciringi trilioni 1 gaturumo 5. Nĩ maremirwo nĩ kũngania mũigana wa ciringi bilioni 100. Ndekera. Kwa gũkinya itanya rĩao nĩkuo gũtũmĩte thirikari ĩkorwo ĩkĩgeria gwetherera njĩra ingĩ itiganĩte cia kũngania igoti makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, na haha niho igoti rĩrĩ rĩa TOT rĩrĩoĩkaine ta turnover tax rĩrokĩra. Igoti rĩrĩ ririkana rĩrarutwo nĩ onjoria anini gũkũ bũrũri-inĩ.
nä tå kugä hau kabere nä arä a marathondeka må igana wa ciringi milioni 5 gå na thä harä mwaka må gima nä o marä rä haga gä cunjä kä a 3 harä igana au mweri harä mbeca iria ciothe megå korwo magä thondeka tå hå thä re må hiano nä getha tå taå kä rwo wega igå rå rä giä marä hi maya må ndå rathondeka må igana wa ciringi 50,000 kwa må hiano rä harä mweri arä rä ha må igana wa ciringi 1,500 o thutha wa må thia wa mweri thutha wa må thia wa mweri no nä tarä ki 20 igoti rä rä hagå tarä ki 20 na no nginya mwonjoria eyandä kithie thä inä wa rå renda rwa Kenya Revenue Authority kana nä ruo KRA makiria oguo harä igoti rĩngĩ ningĩ hena ũgarũrũku harĩ igoti rĩũĩkaine na gĩthũngũ ta presumptive tax kana nĩ igoti rĩrĩa rĩongereirwo rĩa marĩhi ma gũtabania kana kũhũra biacara matũra-inĩ matiganĩte igoti rĩu rĩongereirwo na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana ũguo nĩ kuga rĩrĩa rĩothe ũrathiĩ kwerũhia marũa ma gũtabania biacara yaku rĩu nĩ ũrĩongagĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana igũrũ rĩa marĩhi marĩa ũkoretwo ũkĩrĩhĩra biacara ciaku biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makĩria ya milioni 2 na haha nĩho rũhonge rũrũ rwa KRA rũrongoreirie rũrĩ na mwĩhoko atĩ o ũrĩa irĩ nyingĩ mangĩũngania igoti rĩrĩ nĩ megũkorwo makĩhota gũkinyia itanya rĩao rĩa ũngania wa mbeca gũkũ bũrũri-inĩ ũhoro ũyũ wothe ririkana ũrĩ watho-inĩ na President Uhuru Muigai Kenyatta ekĩrire watho ũcio kĩrore muthenya wa 7 wa mweri wa 11 mwaka muhituku wa 2019 no ningĩ rĩendekithia rĩrĩ rĩa watho ũyũ kana igoti rĩrĩ rĩa turnover tax kana nĩrĩo TOT ũyũ ti ũndũ mwerũ ti hĩndĩ wanjĩrĩria ũyũ nĩ ũndũ wokire gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 2006 no gatagatĩ ka mwaka ũcio wa 2006 gũkinya mwaka muhituku wa 2019 rũhonge rwa KRA rũtiekoretwo rũkĩhota kũngania igoti rĩrĩ hihi nĩ gũkorwo onjoria wa mbere-inĩ aingĩ wa kerĩ KRA nĩ ikoretwo ĩkĩrigwo ĩkũrũmania na onjoria ya othe na njĩra ĩtariĩte nĩgetha ĩtigĩrĩre othe makĩria ya milioni 2.2 othe nĩ marĩha igoti rĩrĩ ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte igoti rĩrĩ rĩkorwo rĩtekũruta wĩra kuma mwaka ũcio wa 2016 na rĩu itanya nĩ kũgeria kwanjĩrĩria kũngania igoti rĩrĩ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2020 hihi thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩhingia itanya rĩu nĩ tũgweterera tuone kana itanya rĩu nĩ gũkorwo rĩkĩhinga ndĩrenda rĩu twambe tũthiĩ kũrĩ ũthuthuria wekirwo nĩ rũhonge rwa Kenya National Bureau of Statistics rũhonge rũu nĩruo rũkorwo rũgĩka ũthuthuria igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte maũndũ megiĩ ũkĩa ũhũri wa biacara andũ arĩa matarĩ na mawĩra na maũndũ mangĩ matiganĩte ũthuthuria ũcio kanengerwo thirikari kuma hau rĩu ĩkamenya makinya marĩa ĩgũkinyũkia ũrĩa kũgayania mbeca itiganĩte kũringana na ũthuthuria ũrĩa wekwo nĩ rũhonge rũrũ rwa Kenya National Bureau of Statistics mweri wa Oktoba mwaka wa 2016 harĩ ũthuthuria mekire igũrũ rĩa biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ na ũthuthuria ũrĩa mekire wonanirie atĩ biacara nini 400,000 ici nĩ biacara hakuhĩ nuthu milioni nĩ ikuaga mwaka wa mbere o mwaka tukĩaria ũhoro wa mwaka wa mbere tũrauga biacara ĩngĩanjĩrĩrie mwaka ũyũ tũrĩ wa 2020 gũkinya mwaka tũrorete wa 2021 biacara ĩyo ĩgakorwo ĩkuĩte gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana kĩa biacara ici na rĩa mũico rĩrĩa twarĩ na ithurano kĩnene tiga kĩu kĩrarĩho kĩa mwaka wa 2017 tũcoke thutha nginya mwaka wa 2013 mwaka ũrĩa warĩho mbere ĩyo na ũrĩa warũmĩrĩire kuma mwaka wa 2012 2013 2014 na 2015 na mwaka wa 2016 biacara nini makĩria ya milioni 2 nĩ ciahingirwo kana nĩ ciathirire nĩ itũmi irĩkũ hihi ciatũmire biacara ici ikorwo ikĩhingwo itumiria rũhonge rwa Kenya National Bureau of Statistics rũhonge rwa ũthuthuria rwaheanire nĩ marĩhi ma igũrũ ma kwanjĩrĩria biacara marũa ma haha no nginya ũrĩhĩre kũrĩ ũraiga biacara no nginya ũkorwo ũkĩrĩhĩra gatagatĩ ka marĩhi mangĩ matiganĩte ũndũ ũcio rĩ ũgakĩrehe hathara tondũ nĩ ũgũkorwo ũkĩremwo nĩ gũthondeka mbeca icio thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩhingia itanya rĩrĩ kana gũgũthiĩ atĩa biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ gũkorwo ikĩhota kũrĩha marĩhi maya gũkũ studio ota mutugo thutha wa gũtaũkĩrwo nĩ tũkoragwo na mũtaaramu ũrĩa ũgũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ igoti rĩrĩ na kana ũyũ nĩ ũndũ mwega kũrĩ ahũri biacara anini kana nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩnina biacara ici na mũgani ũrĩa twĩ nake oĩkaine ta Rachel Njũgũna nĩ abitha wa ũrũhi wa igoti kuma kambuni yoĩkaine ta Ernst & Young ĩno nĩ kambuni ĩkaga ũthuthuria na ũtari wa mathabu kũndũ gũtiganĩte na nĩ kambuni yoĩkaine thĩinĩ wa thĩ karibu sana Rachel Njũgũna gũkũ studio cia Inooro
Thank you muno. Asante sana. Thank you muno makiria. Tukirekereria taukiro mukiro uyu ungi nitwataririo ria ruhonge rwa thuthuria rwaugire biacara ni ikoragwo igikua na mwaka wa mbere. Maoni maku ni mariku iguru rigie igoti ri ni rigukuria biacara ni riguteithĩrĩria thirikari muno mu kungania mbeca kana ni biacara igukua mukiro uyu? Thank you muno ni kunjita guku uria waiga ndi mutaramu wa uhoro wa magoti na kambuni etagwo Ernst & Young, na ni mawoni makwa ni ati igoti undu wa mbere Kenyans kana citizens othe ni magirwo ni gukorwo makiriha igoti, na tondu igoti riri rirarihwo na basis ya turnover, uguo ni kuga kana ni muhuru wa biashara ni athondeke faida kana ndathondeke faida no muhaka arihe igoti riri. Ngona nire gucangira he cost of doing business he mundu wa biashara, no kuga ati no ikorwo ikigwa ka percentage kaka kararihwo ni kanini muno. Ndikuona igoti ri waika no rikorwo rigituma biashara egwe. Biashara no egwe ni undu wa maundu maingi, no igoti riri rirarihwo ndikuona ririka no ritume biashara egwe. No cost of doing business ni guthii iguru tondu andu aya matirarihaga igoti riri. Na gikorwo ruhonge rwa uthuthuria rwa Kenya National Bureau of Statistics ni rugire biashara ni ciakuire miaka iyo twatariria ni thogora wa iguru wa kuhura biashara ri igoti riri ti gutuma thogora uyu ningi uthii iguru makiria undu uria ugutuma biashara nini iremwo nginya ni kwanjiriria runa tiga kwanjiriria igacoka igakua. Mawoni makwa ni ati thirikari yabetie na gicunje kinini muno ithatu hari igana ngona ni gicunje kinini muno, no tugicoka turore the bigger picture uria matanya ma thirikari mari iguru wa igoti riri. Tukiririkana Kenya othoria munene wa bururi aiga ni ati andu aria marihaga igoti no ni aingi aria mandikitwo mawira-ini. Tugakiona ati murigo wa magoti ukuithitio andu anini muno, gacunje kanini muno, na twina andu aingi muno bururi-ini. Ingi gucokia thutha gutware census report ira irarutirwo muthenya ungi, turerirwo turi andu 1,47,000. Kuma 1,47,000 Kenyans, 27 million nio marari Kenyans aria mena miaka 18 na guthie na iguru. 27 million tungikieheria milioni ta 10 andu akuru na aria me thukuru, ona twatigwo na milioni 17. No ngumakie muno ngwire ati mwaka muthiru returns iria cirafairwo KRA cirari nini, less than 8 million. Na hau umenye hena makambuni, hena NGOs, hena societies, hena makambuni maingi maracokia maritane maigoti. Tungikiuga maybe makambuni marari milioni 2, nona individuals ara marafaira magoti ni milioni ta 6 kuma kwe milioni 17. Sure ni tukinyete handu bururi-ini witu twagirirwo ni kurehe andu aingi to the tax bracket. Neno niyo eno ni njira imwe ya kurehe informal sector ku tax bracket nigetha ona murigo tugiteithanie aria mandikitwo mawira mahuthaithirwo ni murigo uyu. No riu niki KRA igwika nigetha wa mbere andu mataukirwo iguru ringie igoti riria TOT kana rio turnover tax. To report iyo twajiriria nayo ri kuri andu twanairie nao marauga ona matio na matire maraigua. KRA nikingika nigetha wa mbere igoti riria ria mukirwo itabanie githomo nigetha andu mamenye iguru riayo. Kiuni ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri andu mamukire uhoro uyu na ngoro ciao nigetha marihe igoti riri matekona ta marahinyiririo. Niĩ ngiona horo cio ithuĩ twĩ Nairobi na andũ arĩa tũkĩũĩ ũhoro wa watho, nguona nĩ gacunjĩ kanini mũno ga Kenyans moĩ ũhoro ũyũ. Na watho ũyũ warĩ kuo kuma mwaka wa 2006, KRA makiona hatirĩ ũndũ kũrathiĩ na watho ũyũ. Parliament ĩrathiĩ ĩracoka rĩngĩ ĩraũrehe werũ, ĩrarehe presumptive tax na turnover tax. Niĩ nguona KRA na thirikari mena wĩra mũnene mũno wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo civic education na sensitization. Tondũ ndigũkũhenia ngwĩre tondũ nĩ tũgĩkoragwo itũũra-inĩ, niĩ ta nĩ gĩcagi kĩrĩa nyumĩte Kiamba ona Kiambu, ndigwĩciria mũndũ ũrĩa wĩigĩte kinyozi hau nduka-inĩ nĩoĩ ũhoro ũyũ. Koguo KRA ĩna wĩra mũnene mũno ũhoro wa gũsensitize na kwĩra andũ ũhoro wa kũrĩha igoti rĩrĩ nigetha mahote kuona kũrealize ũrĩa marenda. Tondũ okorwo andũ matiũĩ ũhoro ũyũ then magĩkoragwo makĩũbinga mũno. Koguo sensitization ĩna bata mũno haha. Na angĩkorwo matigĩtabanĩtie gĩthomo gĩkĩ rĩ
no tuge ni marahitie ni kuhurana faini ya nuthu milioni kana ciringi 500,000 kuri aria mete kuriha igoti riri angikorwo matitabanetie githomo. Hau tutingiuga ni marahitia tondu tungicoka hau thutha tugaga ignorance of law is not a defense. Kuga ndui ndungihuthira uhoro ucio tondu ni ubatie gukorwo ukimenya we murihi wa igoti thini wa bururi na woe makinya maria wagirirwo ni gukinya nigetha urihe igoti. Koguo hau kiari mena right ya kureve penalties icio no ningi nigetha mahote kuona mbeca iria marenda ni magirirwo ni gwika that civic education nigetha mahote kungania mbeca iria marenda. Niki KRA ingika nigetha ihingagie kana ikinyagie itanya ria mbeca iria magirirwo gukorwo makiungania? Niĩ ta mutaramu wa watho undu wa mbere ingiona ni ati bururi witu twina government departments na kinya county government na national government no ni tuonaga ihonge cia thirikari citurutaga wira hamwe. He kindu gitagwo multi-sectorial approach. Tariu no ngwire tariu hindi ria presumptive tax erabitie last year na yagirwo ni kwambia January last year. Ni amarihi 15% ya license iro rakiriha gwa county government. Turani tuingi twa kanjo tutioi ati ni magirirwo ni gukorwo makirora kana mundu ni arariha ki igoti riri. Ngona kinya thirikari yo yenyewe ni kwenda irute wira hamwe, honge ciothe cikorwo cikiruta wira hamwe. Tarore uhoro wa immigration ni onaga andu aria marutaga wira mabũrũri manja Kenyans mokaga Kenya na magacoka na ni tuwe mundu wothe mwandike nja ya bururi angikorwo wina permanent home guku ni wagirwo ni gukorwo kiriha igoti guku na ku file returns na mundu ucio athia America miaka 5 agacoka oka holiday Kenya agatinda akiurura guku guothe agoka akarenew passport no immigration na declare taxes. Riu ni orona KRA ndirateithiririo ni honge ciothe cia thirikari kuhota kungania taxes. Tarore ta county government he andu ingi muno maruta wira na county government na nicio cirihaga andu acio magirirwo before marihe kiria marariha ma withhold tax. Riu okona thirikari na honge cia thirikari ni ciagirwo ni gwika atia kuruta wira hamwe. Undu ungi ingiona bururi witu na uria thi irathie riu ni turaima uhoro wa traditional sources of revenue gutindirira tukirora PSU1 ni twagirwo ni kurora maundu maya mangi manene tarora digital economy. Right now andu ni maragura muguri na mwendia matiuwaine na marathie mitambo-ini magathie na makahura biashara. Digital economy ni nene muno koguo na neturonire the other day treasury makiuga ni makuruta mawatho makuhota gutax the digital economy. No matiri mararuta hau tiho thirikari ingianjirire bara yukite hari onjoria anini ngeciria tondu hau hena mbeca nyingi na cost of go correct revenue egokorwo ethe muno na ni makuhota kuona tax revenue nyingi gukira guthie kwi mu biashara uria munini. Iyo ni digital economy. Hetu kindu kingi twetaga multinational enterprises. Riu ni tuwe ona thi hari eri bururi ni utwikite a digital village. Ni ati multinational company irakorwo i Kenya, igakorwo i Uganda, igakorwo i America. Na ni tuonete mabũrũri maria ma developed ta Europe he kindu mahitukitie mawatho-ini mao kiretwo country by country reporting na exchange of information. Tukaiga okorwo hena multinational iretwo X i Kenya i Uganda ni ira file returns cia Uganda na ikaiga marathondeka faida hana atia na marariha igoti rihana atia. Kenya tutire na watho ta ucio. Koguo kambuni nginya ici tuhuthagira cio kinyaniria ta Facebook, Google, Twitter, kambuni icio ciothe ona cio ni ciagirwo gukoikirihio kuri mabũrũri mamwe irihagio magoti ni gukorwo iri mabũrũri-ini macio. He mabũrũri marageria kuriha igoti no ngwire digital economy ni ikoragwo ina challenges nene muno kwi revenue authority tondu makambuni ma ni faceless tumetaga faceless nduramenya kuria marenderia na marathondeka mbeca cigana. In fact mabũrũri maingi challenge ira menayo ni kuhota allocate revenue bururi uyu kana bururi uyu kuringana na kuria mara source equipment kana kuria marendia. Iyo ni global challenge no ni tuwe mabũrũri maingi ni marageria kuka take challenge iyo ona Kenya tutagirwo ni gukorwo tugitwarana na kuria thi irathi. Haya tukirikiriria bururi wa America ni gukoretwo na ndereti kwa ihinda ria miaka mingi na nginya kwa ihinda rino irathi na mbere iguru rigie
itonga gukorwo ikirihio igoti rinene ukihanani na andu aria mari haha thi. Uhoro ucio urite mutaramu urihi wa igoti ni uteithagiriria bururi kugeria kuiganania na maundu hari uhoro wigi urihi wa igoti? Niĩ nĩ nguona nĩ ũteithagĩrĩria tondũ tax system ũrĩa tugaga yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo equitable and fair. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũrathondeka baida nyingĩ kana mbeca nyingĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩ-contribute na gĩcunjĩ kĩnene gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mbeca nyingĩ. Na nĩ ũkũririkana income tax bill ĩrĩa ĩtarĩ ĩrahĩtũkio Kenya, Treasury nĩ yokĩte na tax rate ya high net worth individuals mamitaga 35%. Kenyans complain makiuga ati matiagĩrĩirwo nĩ gũtaxwo. No ningĩ ona mawoni makwa nĩ ati angĩkorwo nĩ ũrathondeka mbeca icio onawe gĩkabũ kĩrĩa kĩrĩa onawe contribute na onene ũcio wĩnaguo na ũingĩ ũcio wĩnaguo. Nĩkĩ thirikari na KRA cingĩka nĩgetha ciongerere mwĩhoko kũrĩ a Kenya ati ndariha igoti muthenya wa umuthi ri mĩeri igana na mĩhĩtũku kabarabara karia ndirona kena mari nĩ gegũthondekwo gacukuru karia gatararĩ na cioro ri nĩ ngũkorwo ngĩona cioro tondũ maũndũ maya merĩrĩria ma gũtwaranĩrio andũ monaga makĩhinyĩrio makĩrĩha igoti no gũtirĩ maũndũ mothii wa na mbere marona magĩtabania. Niĩ mawoni makwa hau nĩ atĩ o ũrĩa tũĩ atĩ kũrĩha igoti nĩ civic duty, mũndũ ti gũthuraga kũrĩha igoti, no ningĩ he kĩndũ gĩtagwo gũkorwo na wendo ũcio wa kũrĩha igoti nĩ kuona maciaro ma kũrĩha igoti rĩu. Ndũngĩkorwo ũrarĩha igoti na ndũrona ũrĩa igoti rĩreka. Rĩu ũrĩa ingĩciria thirikari ĩngĩka wa mbere nĩ kwamba kuhurana na mbara ĩno ya ungumania tondũ ta imagine mũhũri biacara ũcio mũnini aigua mbeca iria cirora na nĩ aroka gũtinio igoti na kabiacara gake kanini nĩ akũigua ona atarĩ na wendo ũcio wa kũrĩha igoti. Koguo niĩ ingĩenda thirikari ũguo ĩrathiĩ na mbere yongerere mbara ĩno ya kuhurana na ungumania. Ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa compliance na tondũ Turnover tax tũrerwo nĩ simplified tax system, no warora nĩ tũraiga nĩ turnover based, no ningĩ ũhoro wa gũthiĩ online portal ya KRA nĩ mũndũ wothe ũkũhota gũthiĩ. Ti mũndũ wothe ũkũhota gũthiĩ na ti marĩhi ma internet marĩ igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ na ti matũra mothe gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na ũhoro wĩgiĩ internet. Tondũ rĩu cũcũ mũkũrũ thiaga kwendia ndũma ciake na kũu gĩcagi-inĩ rĩ ndarĩ na thimũ ĩna internet na rĩngĩ gũtirĩ na cyber cafe angĩingĩra nĩgetha akorwo akĩyandĩkithia. Hau naho thirikari nĩ kĩgwĩka nĩgetha ĩkĩandandũre ũhoro wĩgiĩ ũngania wa igoti rĩrĩ? Hau niĩ ngwĩciria no mũhaka mathiĩ na mbere kũhũthia ũrĩhi wa igoti rĩu ona angĩkorwo nĩ kũrĩha igoti rĩu na SMS kana kũrĩha na M-Pesa ũndũ mũhũthũ ũgũtũma mũndũ wothe ahote kũrĩha handũ no ndigwĩciria mũndũ ũrendia ndũma ndũnyũ nĩ akũhota gũthiĩ cyber cafe nĩgetha ahote kũ-declare igoti rĩu. Thengi mũno Rachel. Asante sana. Thengi mũno. Asante sana. Ũcio nĩ Rachel Njũgũna nĩ abithaa wa ũrĩhi wa igoti wa kambuni ya Ernst & Young. Nĩ kambuni ya ũthuthuria wa mathabu na ona ti ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ya kũrĩa mũciĩ wa London kũrĩa bũrũri wa Ngeretha no ĩrĩ mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte thĩiniĩ wa thĩ. Tũikĩrie nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ haraya.